togeni thini wa mitambo ino ya kamemi makiria thini wa dereti ya ngundu na ikoro njitagwo Njuguna wa Ng'ang'a na haha niho tucemanagia oho-ini mathaa ma thaa thinacara na nuthu nginyagia thaa imwe tukiria ciigie ngundu na wikoro wakimenya hau niho ngwiraga niho turiaga niho tukomaga ona mwisho uturo witu haria wakorwo githirira no hau thini wa ngundu na umuthi thini wa studio gacenjia maundu umuthi ngakorwo ndina nyararia ugikuyu nigetha tukorwo tukiaria cigi thuguri ya migunda hena maundu maingi tungina muno kumenya kuria tungigura niki utuma tugure mwena ucio na makiria ni mahitia mariko twakorwo twika ona ningi njamba njithi thina uhoro kuri inyuĩ ririkana wina kiuria wina ndumiriri wina kindu gothe urenda kwira metha ya Kameme TV namba ni 21182 kana Kameme TV Kenya mwena wa Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ningi thini wa Njuguna wa Ng'ang'a Facebook na Twitter no ndikorwo ngikwamukira na njira yothe hatari gute mathaa reke tuigire hari ndereti ya muthenya wa umuthi geitheka ndageitheka muno no igure ndetira ukorwo na nyarari thini wa studio ndaigua ndiriga ha tukorwo na thuri tuhorereire uguo umuthi twakorwo tucanjamukite na guka tugakena ndana ni ndakena gukorwo ndi guku muthenya umuthi geithia mwira uri wa Kameme TV mwira uri witagwo kuria umite kiria wikaga na makiria muhutiri hanini kiria tukorwo tukiria muthenya wa umuthi ndakugeithia muno muthikiria wa Kameme kwa maritwa njitagwo Nancy Nyokabi wa Njuguna na nie nyendagia migunda na migunda ira ndirendia ikoragwo mwena wa Isinya ni wega muno gwiciria makwa makimaka hau ha Njuguna mara gwiciria ni Nyokabi wa Njuguna Njuguna eno asa tindigwe njuge ona okorwo ni gwatuika uguo no ngathutha-ini haya ni wega muno migunda eno Nyokabi akorwo akiendia ri aramiendia rungu rwa kambuni iriku aramienderia kuna thuguri ya migunda amienjirie ku twanjie hau nigetha tukimenye kana nima Nyokabi ni akoragwo thini wa migunda kana no ukeria rakiaria migunda iria ndirendia ndi thini wa kambuni gwitwo Morandridge na migunda itu mwena wa Isinya na tugayanitie migunda na 50 by 100 na quarters no ndagikeno quarters yothe ni thiru tutigitio na migunda ya an eighth niyo 50 by 100 na niyo turaendia 795 yes tukiaria horo wigi migunda eno radio hena haria tukorwo tukiuga mugunda ni taito ni uretikania mugunda ni taito kana mugunda umenyekana na kindu kingi hena kindu kingi mundu angiona nigetha amenya ni mugunda ni gucio aca mugunda ri ona ni guo mugunda ni taito wina taito ri hau wina guarantee mugunda ni waku yes njamba njithi andu gatagate ka miaka 18 nginyagia miaka 30 na 5 andu cio mena kanya kariku thini wa thuguri ino na kaingire urendia migunda ni mucemanagia nao na niki kigiragia makoro makiingira thini wa thuguri ino muno njamba njithi aria njemanitie nao ingiuga muhigo uria menaguo thaa ici ni gukorwo mena maundu maingi na mundu akona ta kuinvest na migunda ri tari kaundu ka baadaye ka hau thutha-ini no kwenao aria mageretie so ni nguga njamba njithi ni marageria inyue mwita kambuni kana haria we wendagiria ri hena maundu mugeretie kumanyita nigetha makurie maria makorwo makiuga ni maragiria makorwo makigura migunda makorwo ni mwamateithiriria hena njira mwina cio uria twikite ri migunda ituguo turauga turendia 795 ri wita njamba njithi no uke gwitu utwire nie ni ndirenda mugunda ta uyu no ndikire na mbeca icio ni nyingi uria tugwikara nawe thi tuthondeke kindu gitagwo payment plan utwire nie ni ndionaga mbeca ciganona o thutha wa mweri kana ona thutha wa mieri iri to muhaka ikorwo ati ni o mweri ndira ntugithie na makinya tugweta 795 nigetha kitwire mutaratara uria ni Njuguna wa Ng'ang'a ndi njamba njithi ingiuka kuri inyuĩ ri tukurikana mukwenda mbeca cigana kimanjika njoke tugagayanie maita maigana nigetha mwira uria atige kuga ati no twarie twire uguo ni ithu turaria haya uria gwika ri we Njuguna ni woka ni wagora uria tugwika ukuhe 10% ya 795 yo ni ngiri 70 na ngiri kenda ni thano riu watuhe icio ri ni twamba twakunyitira mugunda ucio no atwika ni waku riu ici ingiri tugucoka twikare thi nawe utwire atiriri nie ndihotaga kuriha mbeca ciganona o thutha wa mweri kana thutha wa mieri iri kana o urio ugwibanga tondu njamba njithi amwe tiandike wira amwe ni mundu araruta wira wake ni kwiyandika yandikite koguo ndangihota gukwira ati ndikurihagira ngiri 50 o mweri no ni agukwira o thutha wa mieri 3 ri ni ndirionaga ngiri 10 o thutha wa mieri 3 ri uguo koguo kuringana na uria we uremenya uhoti waku haria ukinyite niguo tugubanga uria uririhaga yes
riria murakorwo mukiaria na andu aria maragura migunda ni maundu mariku mukorwo mukihingicana muno ndina thuguri cianyu tikoragwo ati gukenerera ni mwacemania maundu mothe ni mathuria magi gukorwo magithii ni akaigi maundu makorwo makihingicana nigetha kuma na hau tumenye kihonia kiikoro kiha kiria turahingicana nakio thaa ici tuge ni kambuni cingi ndikugweta marito no hena kambuni ingi citunyite andu migunda koguo andu mena guoya wa kugura migunda riu thina ugakora mundu yes ena wendo na ena mbia icio ni arenda kugura no agacoka akaririkana ni iguite kana ni onete kana already mwenyewe ni anatunywa koguo ucio niguo muhingo uria munene muno makiria tondu ona thaa ici tayo itu ndirauga ena title cie ready but ona wera mundu uguo ri akauga ona uri ongiri nderetwo ready ndari hari by the distance ya title kuma kuri nywe guka kuri ni ri mbeca cikorira hau kuguo hau hagakorwo hena issue ya trust no akigoko kiuga ati muko mukiuga title ready ndenda ukorwo ngimurika hau tondu gitini kiu ikarire he mundu ikarire ho akinjira ati ria wona wero munda title ready hau ni urahingicwo gitumi ni giki ati ni mutaratara urumagirirwo nigetha title igigakinyanirio kuguo niki gituma mukiendia migunda mukauga title ready okay ni ndanyita rauga title ndigikorwo ready tondu wewe njuguna na ndigikorwo ngimenya ati njuguna ni akagura kuguo ndigikorwo nayo but uria turamanisha ni ati riri mugunda ucio ri wena title ena tariu ungigura witu ri ena title na ritwa ria kambuni itu title iho uguo niguo turamanisha ena ready title ni kuga title ni yanyu ritwa ni yanyu kogo process ile mutaratara uria ukurumiriro no aguthamia kuma ritwa ri yanyu yuke kuriwe yes uguo ni kuga he kambuni ingi ciendagia citari na title ya mugunda ucio itari yao yes he kambuni ingi ukoraga hihi mugunda ni kunyitanira kana ona maredia on behalf ya mundu ungi koguo ndari na title nikio akwiraga title nigoka title ndiriho in real sense koguo tukiuga ina ready title ni kuga atiriri mugunda ni munene witu ni 43 acres no tuganitie o broti na o broti ina title yayo so that is what we mean na ready title iho ni tokoro tukiuga ni gukoretwo na ukora muingi muno thini wa thuguri cia migunda na nikio andu amwe marakorwo makiuga ni ndiretikira ko ngigura migunda niki gitumite ukorwo na ukora muingi uguo na ukora ucio tungihota atia gwithema nigetha tutigakorwo tugite mbeca ringi igiuga ukorari rimwe ti kwenda kwa andu ni gukoroka ugakora mundu ena mugunda ni arenda kwendia no bia cianjia kuingira ri akona ambe eke kaundu kangi atanarikiria uhoro wa migunda ugagikora ri hihi mugunda ni gukotahwo kana mugunda ugakorwo aria manyitanire ni marikania nake kuguo at the end of the day aria magurite ri magakorwo matiri naki na mugunda uria tungihota kuhurana naguo ri igiuga ni andu matige gukoroka muno ukoya gacunji kanini ukarenganga ukarikania na andu ukoya kangi ukarenganga uguo yes ngenda kuria na umuthi ndiragire korwo ngithingata njamba njithi njamba njithi ni ndirenda korwo ikikwatira migunda na ndirenda gukorwo makimenya uria mangigia na mbeca nyambe njurie kugura mugunda ri niguo kunjurithia kuria kwega muno mundu angika na mbeca ciake nigetha tumenye twita njamba njithi kana tukurwa migunda eno kana twika maundu mangi tucoke kugura thutha-ini toguo tugukorwo tukiuga mugunda guo ni mwega wa kuonjorithia no return ya mugunda ri yo ni tuge ni guikara ingigoka tondu riu wagura mugunda ta umuthi no wetereire ta mwaka umwe niguo o appreciate niguo nawe wendie naguo gukinya kwendia ucarie mundu wa kwendia but at the same time ri mugunda ni mwonjorithia mwega tondu ariri ukuiga mbeca ciaku mugunda-ini ri wina mbeca icio ri stikurira as long as wina title iyo ri ni uramenya oria gugathie mbeca icio ri ni ciaku tukienjia ndereti ino ni ngwetire nyarari ni kuga ni mwiritu mwega ni turi mundu twitaga gatho ni uga hataga riko na iguru wa mahiga
wita nyarari kana wita muiritu na njamba njithiri ni njui ni wi mathina maria njamba njithi cicemanagia nacio namo cigakorwo cikigwatira mbeca hihi no uteithirie njamba njithi kumera uria kumakunura meciria mamenye kuria mangiroria meciria mao nigetha mone mbeca nigetha tukiona cia kugura migunda okay how dina kunyita ni wega muno reke tukorwo tugikunda mai thutha wa kahinda kanini tucokererie ni tugukorwo twanyitanira wega mwirori wa Kameme TV reke tukunde mai nigetha tunyitane wega tucokanirie na ciigie o ngundu na uikaro mwirori wa Kameme TV gakunyita ugeni kireka ria keriria ndereti ya ng'ondu na ikoro mucie wa Kameme na TV na ni mwihoko wakwa ati na urathi na mbere ukimenyaga maundu mahana haria na wakimenya guku ngwira maundu ni maria makinyanirie maundu macunge maundu mathimetwo na ithimiria ciagiriro ririkana namba ni 2112 wenda gutwandikira ndumiriri nini okorwo ni kuingira mwena wa rurenda ni Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ningi thiini wa Njuguna wa Ng'ang'a okorwo tukinyitanira nawe tukacokaniria ciuria ona wenyo kabi ndina ma ni ukoragwo maundu-ini maya mwena wa Facebook Twitter na ni Nyokabi Facebook ni Wanjira wa Njuguna na Twitter ni Nancy Njuguna yes Twitter Nancy Njuguna yes at Nancy Njuguna Wanjira wa Njuguna aya ni wega muno mwirori wa Kameme TV no akigwo no hau ni mucemanie mwari ciigi migunda ti maundu mangi tafadhali Kameme guko turakurehera ciigi ngundu na uikaro tukoragio horo igi njamba njithi reke nyanjie njoere ndamana mwena utigaine njurie ni mahitia mariku njamba njithi ciikaga riria cirakorwo cigethana na mbeca kana riria cirakorwo cikigira thiini wa thuguri ya migunda ona to njamba njithi ona andu aria angi mundu agithi kugura mugunda ni mahitia mariku andu aya makorwo magika mundu eta muguri wa mugunda mahitia maria njamba njithi mekaga magithi kugura migunda kana ona mundu wa kawaida ni riri ugathi kugura mugunda utekite kindu gitagwo research mundu ni endaga ugithi kugura mugunda ri ukamba ukamenya urathi kugura mugunda ukuma kuri u no uyu urakwenderia mugunda kana mugunda ucio ni genuine na nikio the first thing ukigura mugunda ri mundu advice agwo ugeka kindu gitagwo search niguo ukionekana nima mugunda uyu wiho na kana we anda mundu ucio urakwenderia yes ona no andikithitio kuringana na ritu cio no ugure riu no uthie na mbere no ukigure tondu gugiciria ugiciria guthi kugura mugunda ucio ri ni ugukirorete haria mugunda uri na uria mugunda hiana ugagukenia yes ngenda kuingira hari kiuria gia ukombora na kugura kuri andu aingi muno tukiaria tha ici makoragwo methini wa nyumba makomborete na ni kuri angi maginyanaga mbeca cia ukombora ri makorwo makiingira hari kugura kana ni thini wa nyumba kana ona nyingi ni thini wa migunda ungitara atia mwiroreri kana ni wega ukorwo agikombora mbeca ici ingi agiokorwo akiriha nyingi onjorithie kundu kungi kana aginyane atige ni akwa akigira na nyumba yake fata wa nyumba ni ungimutara atia ore gitara mundu ingiuga mbeca ici turihaga cia gukombora ri ni mbeca nyingi muno gikama thabu at the end of the year ri mundu ni akoragwo ahuthirite mbeca nyingi muno no tondu ndungikihota kuma kwanyu uthi ugite gwaku immediately ri andu aingi aitu tutingihota gwika uguo kugo no muhaka go through gukombora ore igira mundu advice mundu ri ni kumwira ati handu haguthi gukombora nyumba ukarora nyumba kuringana na mahuthiro maku uri urenda kugo ndugathi kugura nyumba nene na hindio tokorwo you just have nowe na family yaku maybe mwana omwe ugathi wakigura nyumba nene kugo no ni advice mundu ukagura nyumba manageable niguo mbeca ici ingiri uka invest niguo at the end of the day ri ugakorwo wina handu haku niguo ona haria gathutha-ini ri mundu
warikia wira ri ukiritaya ri ugakorwo wina handu haku ha guthi kuritaya. Na iko tuga mundu ethwe haria angihota gukinyira wageria gukinyira kungi ni ukorwo ukihuma hau naho nyoka biu njirie migunda yanyu murendia mwena wa Isinya kana mugunda uria twakorwo tukiaririria Isinya ti haha Nairobi asa ti haha ni uguthianga ngenda kuria wega wa ithui ukorwo tukigura migunda na kuu kuraihu ri niki giko gituma tuthie na kuu guothe twenda guthie okay. Andu ingi thaici ungirora Nairobi ri ni congested na ona around Nairobi ri andu marathi makiingihaga na oria andu maringiha ri noguo nayo space irathi nyihite tondu ugakora riu ginya ciana ha guthakira ri iria ciigitwo ta tene ni kwari na field cia ciana cia guthaka no riu ni undu wa andu kuingiha ri ginya field icio ciakitwo nyumba cia gukomborithia riu ginya spaces ni cinyihite na ginya pollution koguo ugithie na nja ya Nairobi ri the next town ire hakuhe na ithu ni Kitengela ugakora nayo Kitengela ri nayo ni anjitie kuingiha kuhura andu tondu andu marorera Nairobi magathiaga the next town na riu hakuhe na ithu ni Kitengela nayo o ure ndakwira ri nayo ni ngihite andu na ginya space ni rathira koguo nikio ithio twagithire Isinya niguo tukianjie tene andu makiuga ni makinye na hau ri ugakorwo nawe wina kamugunda gaku na nyumba iria ithu turaka ri tondu eventually after twarikia kwendia migunda ni tugaka nyumba iria turaka ithu tutigwaka nyumba cia gukomborithia flats turaka nyumba uguikara na family yaku tugacoka o thiini o hau tugaguthondekera commercial center kugo ndugutinda ugithie na nja na tugakorwo twina ukihũthĩra ritwa inene muno commercial center na ndina macushu ndina kaingi ni ngoro ngimutetera akorwo akirora ugu arigwo ni kiandu acio mauga commercial center ni ta tumite ni ta gathoko ni ta uria andu muga kambi ni ta gakambi kena kinyuthi kena thoko kena indo ciothe iria ungikorwo ugithii na njari cie hau within waingira gate ni ri ciothe cie hau tugacoka tugaconsider tugakorwo na kindu gitagwo kindergarten tukona mwana munini ri aciari ingi ni mendaga gukorwo mundu ni endaga kurora mwana wake wega kugo tukarora tukona handu ha gutwara mwana ningi cukuru na njari tukurehere cukuru hau theini niguo miaka eno ya mbere ya mwana ri ugakorwo nawe wi hakuhi nake kumumonita after that riu ndenda kwaja maundu maya mothe ri ni maria kambuni iria ciothe cikorwo cigitwenderia migunda cia gukorwo cigika kana ni maundu maria kiwatho magiokorwo mari ugai-ini wa migunda kana ni maundu mugunda kigayo ri he maundu maria magiro ni gukorwo meho ta cukuru provision ya tomhaka kambuni yo ithondeke no ni hagiro ni gukorwo na provision ya thukuru thibitari borithi uguo kuringana na project uria igana tondu ningi uramenya yahota gukorwo ni kanini ndugikate no kuringana na project uria igana so itore ni 43 acres provision area twikirite niyo ya kindergarten ya ciana yes ngenda kuria kiuria kingi ohoro ucio wigie muigana wa makinya maria tukorwo tugithie tutanakinya kuria twakorwo tukigura kaingi ni uraigwa andu makiuga twagurire migunda tutakuona uthi gutwarwo ri twitwarwo kundu kwari na mahiga kiweru wa mbere niki kiri gituma mundu akorwo akihikwo haha urakorwo ukigura utari urona kiri urenderio na wakiri niki kiratuma tukorwo tugithie kuria kwi mahiga-ini na kuria kuhana kiweru tutangiteithika kahinda ka hau gugucokeria ngurikanie he kiurio kunjuritie uria mundu angika ate gwithema na kumenya kugura mugunda wega njuge uria ngwirire wike search igwe ngiuga utanagura mugunda weka search ri ni wega uthie uwone uhakikishe ni guoyo tondu andu ingi marenderio riera na ugakora mundu akenio ni bei kana agakenio ni mbica ici andu maragikira Facebook makiendia migunda ugakora mbica icio ri ni cia kundu kungi mundu ete agakurehera so ni urengitara mundu ni ati ugithi kugura mugunda make sure ni wathie na wawona ni guoyo niguo weke the next step ire ya kugura na o hau nukuga ithwe ni twaraga andu ukona mugunda hari ori no gacagura na wenda kuhura mbica ukahura mbica hena ginya beacon ukamenya ati niguo mugunda waku niguo na tugioka gwika transfer tondu ukoretwo na cases nyingi ugakora ningi yes mundu ni athire na akiona mugunda na agicagura no uria acagurire ri agikora tiguo ningi
enderio no the same project no mugunda tiguo so ithuĩ tu advise agi mundu ugathie ugakuona no kone thimu kana kamera ukahura mbica ukiinuka ri ugakorwo kimenya uyu niguo mugunda wakwa ihaha mahiga twakiuga atia tondu kuri andu aria nima acio ni aria mataramenya kuria marenderio no ni kuri kambuni na uma cirakwira guku niguo gukahinguka kana ni na guku kuraihu itakwenda kweta maritwa nigetha ndigagithukie thuguri ya mundu no ukaigwa kundu kuu ona maendeleo maria marero mangiakorwo magikinya kundu kuu ni miaka mingi no ni turagura tondu mecira maitu maratwira thaici thuguri nene ni ya tiri hena uma rira turathi kugurana kuu thiini tukiragwo ati ni gwetereria mbeca rimwe ni cigakorwo cigiciarana uri ngiuga ri hena uma no kuringane na uri urakwenderia na arakwenderia na niki kiu gigoka ugakora andu ni marahuthira okorwo ni ta tuge ta relu no rokire ready no actually ona ikarari ni rokire koguo ingiuga gukuringana na kiria ucio arakwenderia akwira ni bypass yahota guikara no eventually ri mwiso wa horo no igoka koguo no ko no kuraihu ri na ni urerwa ni ugakura ri no kero gukura ni undu wa kindu kinari uringitara mundu ni weke research okondera kwira ta witu ri turera andu ni gukahinguka ni undu wa konza bypass riu ngera ngatara mundu ngekwira atiri thi weke research one atiri kana nima kwina kindu ta kwanza bypass kana nigigoka koguo wagikorwo kimenya atiriri ndirathi kugura na kuria thiini tondu eventually ri ni gukagia bypass yes umuthi ni ngwitire nyarari tukianjia na ningwenda gucokeria horo ucio ringi kanya gatumia thiini wa uguri wa migunda gatari atia ni uri ngikwira ni ati andu aria magurite migunda ingi ni atumia tondu atumia no menya riu niwe mwene mucie mutumia ni kurora uhoro wa ciana ciake koguo atumia ingiuga ni mageretie ni maragura migunda na ingema advice aria matagurite ri ingimera magure acio ni gukorwo makigura ta ma customer muthia ingenda kuria tiriri otigacio mangiuka kugura ri thiini wa utongoria wa kambuni cia migunda kana ona thiini wa unyitaniri uria ukonaga andu ni manyitanira makagura migunda kanya gatumia thiini wa utongoria wa kana ni kambuni kana ni tusako kana ni grupu mwanya mwanya kanya gatumia thiini wa utongoria ucio ri gatari atia na njira ya muthia ingiuga thaiciri atumia ni mareyukiriria titaga tene tondu tene no amenya twakihinyagiririo ni gukorwo ati tutia thomete no riu ni ndirona andu ni atumia ni marathoma na uria ndirona ri ni aingi ona ni turonire governor ni maracagurira atumia koguo ingiuga atumia ni mareyukiriria wega muno nyokabi ndikwenda kwaria cia atumia muno tondu ni ndi mami muciari ndahota kwaria kiundu anjira hau njuguna ni wacogotha nengeria mwirori wa Kameme TV kiugo kia mwisho nigetha tukorwo tugitiriha ndereti muthenya wa umuthi Okay, nie muthikiririo ingi ore ingi kwira ni ati ndungithie uru ugi invest na migunda koguo ingimuria o invest wisely na migunda niyo thaici ndagika ino ndirona niyo the best option. Mwirori wa Kameme TV ucio ni woni wa nyokabi nie njuguna wa ng'ang'andi gukiuga atia ni gukwira ati ona rucio ni ngakorwo o haha ngunegeria maundu macunge wega nigetha ndigire no menya kuri kuigira mbeca ciaku na haria hega nigetha nduganatuike atiri mwe ni ukauga ni wakorwo ukihia nginya muthenya wa rucio ngetwo njuguna wa ng'ang'a Ngai arokurathima.